Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũtambo ũyũ wa solar thukuru-inĩ wa M-Pesa Foundation Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ Tony Aisel augĩte mũtambo ũyũ ũkũmahonekeria gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa mbeca iria ihũthĩkaga kũrĩha thitima, na mĩaka-inĩ ĩngĩ ĩgũka mũtambo ũyũ ũrĩhonokagia gĩcunjĩ kĩa 60%. In the current economic climate, absolutely. We've already saved over 2.5 million shillings in the few months it's been operational. Oho augĩte mũtambo ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩharĩrĩria gĩkundi gĩkĩ gũkinyanĩria muoroto wa gũkorwo magĩtambia hinya ũyũ nginyagia matũũra-inĩ. Projections are very, very positive indeed. In fact, we're going to get to a point where we'll sell energy back to the national grid. So that will be another opportunity in terms of a revenue stream. Rhoda Igosangwa augĩte atĩ mũtambo ũyũ nĩ ũgũteithia thukuru ũyũ na njĩra nene, kuona atĩ mbeca iria irĩhonokagio no cihũthĩke kũrũgamĩrĩra tabarĩra ingĩ cia ũkũria thukuru-inĩ. Goal is to at least have over 60% of our energy consumption being through clean energy from solar and being able to sell back to the grid. Mũtambo ũyũ wĩkĩrĩtwo macini 630 cia solar, na nginyagia rĩu thukuru ũyũ nĩ ũhonoketie ciringi mirioni 2.5. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.